Mitaratara makiria ya mathomo ma junior secondary nirekereirio na hari bodi ya mwanya iria guthugundwo kurugamirira junior secondary igubatarwo kuhingura akaunti 3 cia bengi iria ni akaunti ya mbeca cia githomo, akaunti ya mbeca cia gutwarithia mihango ya thukuru na akaunti ya mbeca cia miako. Na kuri thukuru cia muingi akaunti ici ibatie kuhingurwo thutha wa kwamukira irua kuma kuri murugamiriri wa githomo wa o county. Thirikari ikiuga kigina gia githomo gia tamu ya mbere nigikurekererio muthiaine wa kiumia giki. Na hari muthemba wa uniform uria thukuru ibatie gucagura nake muciari agurire murutwo, ministry ya githomo yugite gutire murutwo ubatie gukaingatwo thukuru riria magakorwo makihingura ni undu wa kwaga uniform iyo njeru. Na hari mitaratara ino utongoria wa junior secondary ni ubatie kwarira mitaratara ya uria ciana irikinyaga thukuru kuria iribataragwo guthie maguru gatagati ga kilomita 6 na 10 na kuria micii iraihaniriirie ta kuria andu mathamaga. Thirikari ikiuga ni kwarira mitaratara ya gwaka thukuru cia gukomwo iria ingiteithio na ciana iria ire na mawathe. Na hari igeranio iria arutwo marikaga, kanjũ ya igeranio NEC niyo ikuneana mwerekera makiria wa igeranio cia grade 7, 8 and 9 na o mwaka thukuru ni irikoragwo na maumirira ma igeranio ciao. Na hari maumirira maya ma o murutwo ni marikiragwo mutambo-ini wa NEC na arutwo aya makinya grade 9 niguo mageka kigeranio gia gibururi. Na hari githomo giki kia miaka 3 ya junior secondary na pre-vocational hari arutwo aria mari na mawathe niyo igukurana kuria murutwo agetwo junior secondary. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.